ihoya rĩa mũndũ ũmwe mũthingu mbere ya Ngai nĩrĩkaga maũndũ maingĩ. Tondũ niĩ barothi ndaingĩrire natharĩ ndĩna mĩaka 9. Mami nĩ mathiaga Cibarua, niĩ tũgatigwo na mwana, ona ndĩrĩ o mwana, koguo nĩ mwana atigĩrwo mwana, tũgatiga twohanĩrĩrio na gakamba nĩgetha ũmwe wanyu ndakore. Mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ Kĩbarua-rĩ, tũkiurĩrwo, nĩwona nguo ĩna gĩko, yurĩrwo gũcoke kware, ĩgĩtarũka. Yatarũkire ciande na ĩgĩtarũka na gũkũ thutha. And guess what? Ndiarĩ ona ki. Nĩ twatahagia gĩthĩri gĩgĩikia nginya mũtũngi-inĩ ũgĩthiĩ rũĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũtũngi ũcio wĩna munju. Na tũtiarwaraga barothi. Ngai kĩahingagĩrwo nginya ũkagera ndirica. Ũthiĩ ũgataha na watiga hinga ndirica wega. Na ndirica hĩndĩ ĩyo ciaigana na kamũcumarĩ kũu gwetha kamũtĩ, cokia kamũcumarĩ ũkamenya bas. Rĩu my sister rĩ, nĩanjĩra atĩrĩ kũhoya Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtangĩkũhe nguo cia gwĩkĩra. O harĩa matama-inĩ noho ndathire. Ngĩkoma hau ngĩturia maru. Ngĩũria Ngai na nĩma nĩngũhoyaga. Mathĩna maya mothe ndĩrarĩa nĩkĩ? Maũndũ maya tũgeragĩra gũkũ gwitũ nĩkĩ? Mũrori wa barothi wa thayũ, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno makĩria na ngĩhoka nawe harĩa hothe ũrĩ wĩ sawa. That's good. Ndĩ na mũgeni wa mwanya mũno makĩria ũmũthĩ etagwo Nancy Double M. Toyo ngari cia Double M. Tũkamenya Double M nũ nĩ mũthuri etagwo Double M nĩ baba wao eto no ĩkorwo nĩ Mũthoni na Maina. Tũkonya no rĩkorwo rwĩ rwĩmbo tondũ aini nao nĩ marĩ kamũtugo karuta rwĩmbo rwetwo Double M, koguo tũkanyitana rĩtwa rĩake na rwĩmbo rwake rwa mbere tũkũmenyerwo haha. Otherwise niĩ ndĩ sawa na no wega ngĩkũririkania atĩ Kenya Movies Channel no tũraigĩrĩra movie cia kĩrĩu ciraktwo nĩ makĩria ma actors 50, thenema cia hinya cia kĩmabũrũri, thenema ciĩna quality ya mwanya mũno makĩria standard hetũkie kĩmabũrũri. Na ũngĩkĩingĩra kũrĩa YouTube wethe Kenya Movies Channel nĩ ũgũtokora kuo. Ũngĩingĩra kũrĩa Telegram ũcarie Kenya Movies Channel nĩ ũgũtokora. Ũngĩingĩra kũrĩa Facebook ũcarie Kenya Movies Channel, TikTok, IG, kila mahali, LinkedIn tunaita Kenya Movies Channel. Ingira kuo subscribe nĩjo nĩ ũkũhota kuona episode 1, episode 2 na episode 3 na ndũkariganĩrwo nĩ subscribe. Yes, how are you? I'm fine, thank you. Good to see you. Good to see you too. Kopoa? Dike ni mekiraga nwaranda ihuguo. Rĩu ĩngĩ mũndũ nĩ ekĩraga ciĩ nguhĩ. No kũringana na ũrĩa irakũra cigathiĩ cikĩraihaga. Oh, okay. Yeah. Nĩcio ciĩtagwo gel? Yeah. Oh, okay. Ũrĩa no rĩu maũndũ maya no nginya mũndũ agĩthiĩ akĩ. No gel tu ĩraihaga nĩ rwara rũraihaga. Nĩ rwara. Ũguo gel ĩgathiĩ comokete. Yeah. That's good. Yep. Nancy Double M. Yes. Double M ndaiguĩte o ngari. Cia buruburu. Aini mwĩ madoido maingĩ. Nĩguo. Wendaga tũgoka ũguo nĩgetha at least tũkamenyekana na kaũndũ fulani. Okay. Na gũtuĩkaga aini othe nĩ athaka. Kana nĩ makeup? Ndiũĩ, no kũringana na mũndũ. Kwĩ mũndũ thakaragio nĩ makeup, kũrĩ mũndũ akoragwo mũthaka naturally. No ningĩ cema ina mũini taũni ndirigagwo nĩ mũini. Ona itamũĩ. Nĩ ũndũ wa makeup. Nginya mwĩkĩrĩre. Okay. Ũranjĩra atĩ mũini rĩ. Eka karonji rĩ. Yakawa kadunga tukuo tuothe tu. Gĩtarũme kagũtikĩra tu afu iratu yini mekiraga. They are known. But anyway, icio twĩtaga uvumi na umbea. Rĩu rĩ, karibu sana mũndũ gwĩtwo Nancy Double M. Nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca watheru. Tweciria tũteretanga nake tondũ nĩ weekend. At least nĩgetha tũmumenye makĩria. Tũgĩe ikũhe platform aini arĩa tũrona mena kĩheo. Yeah. Tieni othe makona kĩheo by the way. Kwa na thiũrũka social media na nyĩmbo irateredio karigwo Ngai nginya no mũini. Nĩguo aini arĩa tũrona mena kĩheo tũmaheaga opportunities kota gũteretanga nao na mũini no ta mũndũ ũrĩa ũngĩ tũkamenya mathĩna marĩa magereire na hena nyamũ haha ngwĩciria no wagĩa copy yaku. No wagĩa na copy. Fact wena ndikwenda ũgũre matano kũgũra ngiri nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kũmĩgũra ngiri by the way. Mũgeni wothe ũroka gũkũ arĩa mĩgũraga ngiri. Nĩgetha rĩrĩ ndĩkĩmwĩkaga interview free ona inyuĩ mũtigũre magazine. Mũtigĩre gũthoma rũgano rwaku na hamwe hata mũnijui.
mukumenya kia hinya na ndĩrenda gwĩkwo interview koguo tũkũmenyera haha muramenya kia hinya ndwajinda sawa muramenya kia hinya mutikaje interview haha thĩinĩ sawa koguo mũndũ kwenda magazine ĩno itagwo Favorite Magazine yandikagwo nĩ kairitu getagwo Suzy mwita Suzy wa Favorite Magazine ĩrĩa ĩroimire edition ya ndika nĩ 13 kana ya kaigana nĩ niĩ featuretwo ũngĩenda kũmenya rũgano rwakwa andũ aingĩ matũra mũragirie barũthi no ingia hapo utanipata no ngiri ĩmwe ũngĩenda mwana waku athome kana au athome rĩ si utaniambia alafu ndio tumpatie racokero rĩ mwega good Nancy tugeithie mũrori wa barũthi wa Thayũ TV nĩgetha kũmenye ĩni mwĩroreri wa barũthi wa Thayũ TV we mwega niĩ ndĩrakũgeithia kana ngũgeneire njĩtagwo Nancy Double M na nĩ niĩ ngũgeneire ũmũthĩ nĩgetha ũmenye harĩa ũtanjũĩ na niĩ ngũmenye kana ũrie kĩũria hihi ũngĩkorwo wendaga kũũria through comment yaku na subscribe no share nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtoĩ ũhoro wa barũthi wa Thayũ nake amenye erorere na agĩe na ũndũ wa gũtuĩka inspired. Okay. Yes. Very good. Nancy Double M no. Nancy Double M nĩ mũini. Nĩ mũtumia wa mũndũ. Wow. Na nĩ nyina wa twana. Amazing. Tĩinĩ ingĩ ũngĩigua makĩtarĩria ũhoro ũcio. No noguo wambia. We wĩ mũini mũũgĩ. Wow. Aciarĩirwo kũ? Nancy Double M aciarĩirwo mwena wa Kandara. Murang'a Kandara. Okay. Kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ. Yeah. Na no kwa thomeire? Na no kwa thomeire. Kurutia primary nginya secondary. Agakũrĩra kũu maũndũ mothe. Nairobi ũkĩte wĩra. Oh. Yeah. Okay. Yep. That's so nice. Woimbire Kandara rĩ? Na ndaona ta ndiramenya handu hau ndi muthii wa na kuu mutitu kariwa mutoho turuturu kuu ni hiukangeire koguo rira wagweta kairia kondo ndakamenya Kandara ndaumire ndarikia cukuru form 4 that is back in the year 2012 tuga nĩ tene we ndeka form 4 niguo ndaumire kuu ngithi kwa my sister no kĩoe cukuru cia hingwo kana mwarĩkia kĩgeranio mũndũ nĩ endaga kũmenya form nĩ ĩrĩkũ nĩma rĩu form yakwa yathirĩire kwĩ my sister wĩho ahikĩte Embu nĩgetha rĩu menye ũrĩa mũtũrĩre ũkwĩyara wamũira kĩgeranio gĩkiumĩte ũkĩmenya kana nĩ ũrathiĩ university kana nĩ kothi ũgwĩka kana nĩ college ũgũthiĩ menye kana wĩna B C kana D rĩu kũu nĩkuo ndathire nĩgetha ngĩeterere maumĩrĩra no ndiagĩikarire mũno ndaikarire just like 3 or 2 months gĩcomoka gĩthiĩ Nairobi no mũcomokere ũrĩa ndacomokire kũu kuma kwa your sister nĩ wetereire kĩgeranio kiume nĩ ndetereire no rĩu ndiahotire kũ manage gũthiĩ university ũguo ndonire kũringana nginya na maũndũ marĩa ndageragĩra gwitũ gĩcagi-rĩ ngĩona reke thiĩ ngeke kothi marĩkũ mathĩna marĩa twagereire kana niĩ ndagereire rĩ nĩ magiririe hote gũthoma wega so ndiahotire gũpasu ũrĩa ingĩendire though ngĩambĩrĩria nĩ ndapasuaga wega mũno ndokaga from number 1 number 2 no after gũthiathia yoka number 12 number 14 20 na kũu ũguo nĩ ũingatirwo nĩ ũndũ wa school fees maũndũ ta mau ũguo tondũ niĩ barũthi ndaingĩrire natharĩ ndĩna mĩaka 9 no tuge ũingĩria natharĩ wĩ mũkũrũ so ũguo nĩ ũkona ona kũingĩra gwakwa ndĩ mũkũrũ rĩ nĩ kwaga mbeca cia kũingĩrio cukuru na to make the matter worse ndaingĩrire cukuru na nguo cia mũciĩ ndiarĩ na uniform so nĩ kũrĩa kuonekire nĩ ngũneneha mũno itarĩ ndĩraingĩra cukuru so mami nĩ athire akĩaria na mwarimũ kana head teacher na agĩgĩtĩkĩria nyingĩre na nguo cia mũciĩ ũguo nĩguo ndaingĩrire na rĩu ndĩ kũu nĩ ndaconokaga mũno tondũ ndakĩrĩ mũnene ndarĩ mũnene mũno koguo arutwo arĩa angĩ nĩ mathekagĩrĩra mũno nĩ gũkorwo ndĩ mũnene na break time rĩ matua kuma break time niĩ ndehingagĩra kĩrathi ngehitha rĩu thutha wa mũrango nĩgetha ona moka gũcũthĩrĩria ndirica-inĩ rĩ matikũnyona tondũ nĩwe mũgĩthoma gũtiagaga airĩtu arĩa
maragia muno maria maiguikaga riu ni mokaga riu ni mokaga magacothiriria ndirica-ini makaiga kiiritu kiria kinene gitumia ukai mugithekerere riu ndathekagirirwo muno ngaigua uru uguo ndingiumire nja magithaka ndatindaga from morning nginya riria turiinuka ngatinda ndihingire kirathi koguo ona mwarimu gwakinya ni guthambia ni cleaning niĩ nĩ niĩ ndarekaga ũthambie tondu aya angĩ makĩrĩ ciana niĩ nĩ niĩ mũnene rĩu hana nginya ta wĩ mwarimu ona nĩ mwarimu kana nĩ mũciari okire gũikaria ciana rĩu ũndũ ũcio nĩ wahinyagĩrĩria mũno na nĩ ndathire ũguo ngĩthoma ngĩkinya class 2 ndakinya class 2 rĩ ndarĩ mũũgĩ mũno koguo nĩ ndatigagĩrwo mabuku ngathomithia ciana uria twathomaga twanĩrĩire cokera ithutha wakwa wa mũira mwarimu akinyĩte rĩu niĩ ndarĩ mũũgĩ mũno nĩ ndanyitaga kĩgeranio gĩothe nĩ ndanyitaga no rĩu ndakinya class 2 rĩ nĩ twagire mbeca cia kũrĩha gwĩka kĩgeranio gĩa third term hĩndĩ ĩyo nĩ kĩarĩhagĩrwo na nĩ kwarutagwo mũhothi mbeca cietagwo mũhothi ndiũĩ kana kwanyu nĩ gwakoragwo acio no ngakandara gwitũ anga nĩ gwakoragwo ona mũthĩ ndirĩ ndamenya mbeca icio ciarĩ cia kĩ cietagwo cia mũhothi koguo niĩ ndagire mbeca cia kĩgeranio kĩa third term na ngĩgĩikara mũciĩ no rĩu mwarimu tondũ ndendaga kũndiga rĩ tondũ mwarimu ũrĩa wambanĩrĩirie nawe from class 1 athiaga nawe nginya class 4 nĩ gwathiaga ũguo na kana rĩngĩ agathiĩ na mbere nginya class 4 class 3 kana class 4 rĩu mwarimu ũcio nĩ athire akĩaria na head teacher akĩmwĩra mwana ũyũ rĩ ndegũtigwo nĩ gũkorwo nĩ mũkĩgu atigwo nĩ gũkorwo kana ndanatigwo thutha nĩ gũkorwo nĩ arekire kĩgeranio aragwa atigwo nĩ gũkorwo nĩ mbeca ciragire cia kũrĩhwo kĩgeranio na tondũ akoretwo akĩtongoria kira kĩgeranio rĩ kotangĩnjĩtĩkĩria tũthiĩ nake the other class koguo head teacher nĩ etĩkĩrire koguo niĩ ndathire class 3 itekĩte kĩgeranio nĩ kũrũgio ndarũgirio nĩ kũrũgio ndarũgirio na by then nĩ gwacokagĩrwo mũno waga gũkinya marks no nginya ũngĩacokerire koguo na njĩra nguhĩ tuge titathomire tu nĩ ndathomire nĩ kĩgeranio itekire ũtakĩgeririo no kĩgerio itekire no korwo nĩ ndarehirwo nĩ ingĩanyitire tĩtĩkĩrĩ njuga umire wanu ũgĩthiĩ thiri ngĩrũga nĩ ngerwa rĩu ndakinya hau rĩ nĩ ndagĩkire wega ngĩthiĩ nginya class 4 rĩu ningĩ kuma class 4 no ndĩraingatwo kuma class 4 rĩu nona ĩyo kĩu nĩ kĩrathi kĩngĩ kana nĩ rĩenge nĩ ndambirie rĩu gũcoka na thutha tondũ rĩu nona many other times ndĩraingatwo ndirĩ na mabuku ma gwĩka homework kana ma gũthomera mũciĩ na nĩ ũkũingatwo ũkanina nginya mweri ũgĩcoka ũgakora subject iria marathomaga kana kĩrĩa marathomagĩra hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ wahĩtũkĩrĩrwo na nĩ gwoka kĩgeranio so wathiĩ kũgerio gwĩka kĩgeranio ũkareherwo nyamũ ũtathomete kocio ũkagwa nona ngĩambia gũcoka na thutha no ti gũcoka na thutha atĩ ũguo mũno nĩ ũraumaga namba ĩmwe wathiĩ ũguo ũgoka namba 3 4 ũguo ndiumire ndarigia ona ndiumire ndarigia mabilionea matigana barigaga na nĩ ũru mũno gwĩtĩkĩra gwĩtwo kĩrigia rĩu niĩ njĩra andũ ndarĩ backbencher nĩgetha rĩrĩ he mũhunjia ũngenagia mũno wetagwo Pastor Ng'ang'a Apostle Ng'ang'a ndĩmũrũmagĩrĩra mũno ngire atĩrĩrĩ endeshaga gari ndogo na gari yake eka tint na ni ukweli na hawezi funga vioo ni wale watu walimuona na mkokoteni wajue kuna Mungu ni ukweli wewe ko ndari backbencher nikijiwe ni backbencher na ndo mali backbench matige kwĩira asa niĩ ndirĩ ndarigia kaba kwaria ma ona ndirĩ ndatuĩka namba 5 karigia nĩ kuma namba 20 nĩ marerorera megũtwĩra ma nĩ kuma rĩu harĩa ingiuga ndarigirie mũno nĩ na kũu namba 20s kana 19 kuma 20 gũcoka ũgeciria kũu nĩ kwega rĩu nĩ kwega tondũ ndiakĩrigirie ũrĩa thukuru yao yarĩ na andũ 20 koguo kiuga harĩ namba 20 rĩ gwitũ twarĩ aingĩ twoka nginya 50 something to 60 rĩu nĩ ndathiĩ ũguo ndakinya nĩ niĩ ũcio class 4 class 5 no rĩu ndĩ hau rĩ twaingatwo cukuru rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩeciririe tiga
guthii cibarua na njoke na haria na thutha hanini ri nie ndi second last gwitu koguo mami ni mathia cibarua nie tugatigwo na mwana ona ndirio mwana koguo ni mwana atigirwo mwana tugatiga twohaniririo na gakamba nigetha umwe wanyu ndakore koguo mami ni mathia cibarua koguo ni turakura tukiona ni kurathio cibarua riu nie ndakinyira handu ngithii class 5 ri ni ndambirie guthii cibarua kondu murathie ta inyuothe kwanyu tondu mukiriingate cukuru koguo nie twathii cibarua uria kuona kibarua niwe mbeca ciake cikurio koguo tutirathii kibarua irihe cukuru ni irio aca ona gia kuria mutakiri cukuru ane muthia mukainuka thiko 2 thiko 3 mutari mwaria kindu so iyo ndiari it was not a wonder kutindira ona guthii cukuru na kuinuka so nitwathia cibarua no nduramenya ni kurathie na twokiraga thaa 10 thaa 9 he mutumia twabuataga ucio ni ari na guoko kwega muno ni onaga cibarua uguo tumiraga bara kindu thaa 9 tukamweterera tukamubuata nitwathiaga kundu kungi mukaga kurihwo kungi tukerwo ringi murwe ena kinyuthi hau kungi ni murie mume na nda tukaria kana hindi ingi tukerwo tukenjithio hindi ukwenjora uria urienjo no enjora inigirira ini 3 ukenjo ukerwo winuke riu no wainuka watinda unogete haya by then ona he hindi tungiaurirwo muno mugithii cibarua nindirikanaga he hindi ndari na nguo emwe uguo nguo kwi hindi ingethambire ndimihure ndimicokie mwiri njigo yumire mwiri tondu ndire na nguo ingi ni kwa happenile nitwagire nginya thabuni he hindi twagire thabuni ngikira nguo yo like a month mwiri muthenya umwe tugithii kibarua ri tukiurirwo ni ona nguo ina giko yurirwo gucoke kware igitaruka yatarukire ciande na igitaruka na guko thutha and guess what ndiari ona ki wa munini ndiari hindi citia kora uciari goro ganita ciari goro ona ingionire wina kobaruthi ndasaranagia nako ndikaiye ndasaranagia nako ndikaiye ni ndirikanaga heko ndaheirwo ni my sister ngicoka ngikaga ndacokire gukona na muiritu ungi neighbor tukiina ndari nona kuruga mukamba riu akiruga ngikona nguo yo ya iguru ngikona igimurie kumbe niwe oire thurari yako ndukumwira rute ndikumwira rute to riu ona ndarigirwo hau uria amekire gwikira nyamu njikirite no ndangia maindire ona ko yari na giko no ko yoire na gikira ona we ngunge muria rute no kumia wikirite ona ndagitikira kuruta yari gold haya riu ni ndagitarukirwo na ngiinuka na giconoko kingi muno tondu riu ndirathi ngionagwo na thutha na ndiri ona ki na muthenya ucio ni ndirikanaga ona giuka gutaruka ni gutengerio twatengeretio twina my cousin tuthiite kibarua tukiurirwo riu gukiara handu twagereire mutitu ri tugicamania na mwanake umwe agituria mwitagwo atia na mwathiiku tukimwira tondu hindi yo bado tutiari meciria maitu matiari matured enough makuona ringi ni kuhuhio turahuhio agitutengeria tugitengera tukiingira kwa mucii uria twakorire wi hakuhi tugikora naguo tutereirwo ni ngui cigitukugira kwa bahati mzuri mutumia ucio akiuma mena muthuri wake tutiakorirwo twarumwo ni ngui agituria niki gwathi na mbere tukimwira tugutengeretio ni mwanake makimwona tukiigwa maiga atiri na githe ndaraingatirwo thukuru tondu ni murwaru HIV so tukimaka tukiona ko riu ni atunyita ari pe mwe witu no kurwara ngiarwara murimu so nitwarikanirie na noguo na tukiinuka mutumia ucio na muthuri ucio magitumagaria ndainuka mucii ri ni ndakorire mami itu ni akurugite ngima no he brother yakwa wiho wathire akiaga kibarua akiinuka tene koguo ngima iria mami atuigeire ri akiria na ira tutirarite so ni ndonire muturire ucio ni ndirahinyiririka muno na no ndirathie cukuru
Riu ningi ndi cukuru ri ni gwakinya maundu maya ma ku receive periods. Ni njui pad niki ndiui ni kuga atia. So no nguo mundu ni oyaga nguo iria thiru ringi ta nguo iyo yakwa yataruka ugatarura itangari. So ni ndataruraga ngekira na ringi ona uguthi unyitithanitie ciera uguo tondu ndukiri na panty. Aya kana riria wina panty ri ukuigirira uguo na no kigwe gitangari kiu mugithaka. Nuona? So nginya ko wiki nginya ugithaka. Ona ndwathakaga winayo. In fact ndungiathakire winayo tondu iki ngigwa ni uguconoka mbere ya andu. Ni twathiaga uguo ringi nginya ni twakinya ni gwika kigeranio. Riu gwakinya ni kigeranio nyamu icio ni cia njinaga muno nie hakwa. Nie hakwa njuge tondu ndio yacio ngikana ni mahuthagira. Nie ni ndaheaga muno ciero. Na periods ciakwa ni ciangiaga muno. Ndariagwo ni nda muno na ngatahika. So hindi ya gwika kigeranio ri ni ndirikanaga wega tondu ni aumaga nyingi piu. Ngona ni ikuma ihure nguo yakwa yumanire na tondu no ndiinuka ranch ri ni nguonekana guku thutha na ni nguconoka muno na tena ndieoha burana tondu ningi yaumanira burana-ini rucio ngekira ki na burana ino ri ni mwanina nginya wiki utari wahura ona wiki igiri tondu kuringana kana urona thabuni wa kuhura mucii. Ni ndirikanaga ngike kigeranio ndoyaga mabuku maria huthirite magathira. Nwanyita magathira ngandikira magathira ngaikia ngoya dress na iguru ngaikia ibuku riu na hau thiini nigetha flow yaingiha ri handu hayumanire nguo-ini ri ihake ibuku aririo tondu ibuku ni ngucoka thii ndirite kana ndirikie kioro tondu cioro cia hindi ciari cia marima. Koguo ni ndamikaga sure nginya twarikia kigeranio ri andu othe mambe maume nigetha na nie ndigwo ndinyoika nigetha ngiriruta gutikage mundu wariona. So ni ndekoraga ni twarikia kigeranio ndaruta ibuku riu uria rihana. In fact ona ndingihota kuinuka mucii. So ndainuka mucii ni gukora ni ndathi ndagicenjia matangari mau na ibuku ni ndate no ngicoka bado no the same process nguhuthira tondu ndiri na pads. So maundu maria ndagereire ngithoma ni matumire nemwo ni ku attain grade iria ingiendire. One ni maruire your dignity and magakuima concentration githomo-ini as much as ni wenda guthoma ri hena kindu kirakugiriria. Riu ri ni ni ucio ni ndakinya handu ngiambia guthii wira wa nyumba na ndirio cukuru twahinga cukuru ngathii wira wa nyumba tondu twahingaga mweri umwe ngathii wira wa nyumba he mutumia ona no konie kuona interview no turi undu nginya thaa ici ndarihagwo 500 no ngikinya handu ngiambia kuongererwo ngikinyio 700. No ni kuhinga twahinga cukuru kana weekend ngathii kuma Friday tuma cukuru ngacoka Sunday hwaini ngarihwo ni ngurihwo kindu weo tuguka tugure mutu na hindi yo ndandikwo wira wa nyumba ri ndokaga ndarihwo ona tini ngurihwo ni mami ukurihwo niwe ukunengerwo riu agathie akagura mbembe ekugura mbembe theri nigetha at least mbembe ni mukuria for a long time tita mutu. So agura mbembe ikunia rimwe ria 90 kgs akariga hau. So riria kwaga kindu mungicenjania ni akuruga githeri kiu mbembe icio mukaria gigikango ndio baruthi kana ni gigikango ndi kiwe koleire gikango kirugagwo mbembe ikang'ethio na hindi yo tuigua tari nyama kwanja wikirite muhuko-ini muhuko kana nginya mutungi ugithie ruwe nginya mami ni ahagiraga githeri baruthi gigitheruka uguo ni ithu acio agithie gukerura hatiri kindu urake monitor uria kirahia na ndagika hindi yo nginya gitia ngiahagirirwo kingi kiria kigandu gitari kirathia kio ngwiciria mahithaga mbembe cia mutungo na no aligora ni igucirio tene nginya mabindo macitare tene ona ndangimenya na ari oku no ndekumenya cigitahio ni twatahagia githiri gikia nginya mutungi-ini ugithie ruwe na hindi yo mutungi ucio wina munju
na tutiarwaraga baruthi ngai akĩhingagĩrwo nginya ũkagera ndirisha wathii ũgatara no watigahinga ndirisha wega na ndirisha ciendio ciaigana kamũcumarĩ kũu getha ũkamũtĩ cokia kamũcumarĩ ũkamenya bas gũtigĩrĩte mũndũ kũu no menye hĩndĩ ĩyo rĩ aya akũrũ aitũ nĩ matĩkaga advantage ithuĩ tũrĩ anini twagaĩrwo irio rĩ nĩ maigaga nĩ marenda kũhotherwo na ĩngĩ kĩrĩa wekĩrĩrwo na ndũngĩhũna so rĩngĩ nĩ tũgũikarania nawe baruthi wĩ brother yakwa ũkangunyakunyaga ũguo ũkanjĩra ririkana ũmũthĩ niĩ ndĩrahotherwo no tondũ ũtakiuga ũguo ngima iria andũ yahanaga tarĩ kĩrĩa no tondũ ndĩrenda mami anyone akuone rĩ ũrĩa ũreka rĩ rĩu ũkũnyunĩra ritho ngamenya nĩ gwathũka ngambia na ndũhũnĩte na ndihũnĩte ona ndikũhũna ngũrika tũhoyaga gacista gakwa kanini kahũnange na ihenya ngima iria todo ahona bas namukuonia no hanina ona ne ngurigwo cio uri ahuna ndimenyaga ngaraguo kana no ituire okay gutituraga yariri uguo twahutaga ndika kuhuteo no ituire anga ndituire tondu anga Ngai ni okire riu ri nĩ ndekorire he my sister wiho nake ari mbere yakwa nĩ aregire cukuru nake nĩ athiaga wĩra wa nyũmba so he hĩndĩ abutirwo na to mathĩna marĩ okuo rĩ agĩũka oka nĩ ndirikanaga tondũ niĩ ndiakĩrĩ na nguo rĩu ũcio na nĩ wakĩnyonanirie atĩrĩrĩ ingĩgakũrehere padi ihũthagĩrwo no no na ndamwĩra nĩ ndambia kũ receive rĩ anjũragia anjĩrire nĩ nyanya ndahaka arona ũrĩa mwana no rĩu rĩ nĩ agĩthire agĩũka nĩ akĩhota kũmanage kwĩgũrĩra tũkuo twake nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe angaĩre nguo icio oka nacio atige kuoneke smart na kũu bara na niĩ ndĩroneka ngĩkĩra nguo ndarũku kana nguo ĩranina wiki ĩtarĩ ĩrahũrwo rĩu hau nĩ wanjũririe atĩrĩrĩ kaĩ hoya Ngai ũrĩkũ tondũ niĩ kuma ndĩ mwana mũnini ndirĩ ndauma njĩra-inĩ cia Ngai ndũrĩte ndĩ mũhonoku na twathiaga ma conference anjũririe atĩrĩrĩ kaĩ hoya Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtangĩkũhe nguo tondũ we nĩ ngũririkana onake arĩ mũhonoku akĩ backslide na tondũ rĩu niĩ harĩa twakomaga nyũmba itũ yarĩ ya rumunya na ithuothe twakomaga kũu nginya anake so ithuĩ nĩ twekoraga twakomaga riko na ti ũrĩrĩ nĩ kwara nguo thĩ rĩrĩ nĩ riko baruthi na inyuĩ mũkomete haha koguo na mũtingĩigua heho tondũ mũrakoma ndamwe mwaki-inĩ rĩu nĩ ũgũkoragia nĩ mũrathuguma ũrĩrĩ na mũrathugumĩrwo makuo mau mũkomeire makanĩkwo rũgiri-inĩ ningĩ mũkakomera mũthenya ũyũ ũngĩ mũkarũra metagwo matama no igua matama no gitũ metagwo matama metagwo matama mokĩra mũkamakũnja no andũ angĩ wonaga Nairobi gũkũ rĩ cio cianĩkagwo mũno o harĩa ũtangĩmamenya mekuo no ingĩ matwĩrorera maroka gũcianĩka kwanja mũndũ anĩkaga ciake no we wĩũĩ mũndũ oimaga nacio anyitĩte rĩu mamu wanyu akuona rĩ nĩamenya ũrĩa no nginya ngiuma nacio ma nĩguo waroka cukuru ndũnethamba mĩnyũrũrũko ya bathuguma ũrĩa ũrairio gĩthugumĩra nĩ weo rĩu my sister rĩ nĩ anjĩra atĩrĩ kũhoya Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtangĩkũhe nguo cia gwĩkĩra o harĩa matama-inĩ noho ndathire ngĩkoma hau ngĩturia maru ngĩũria Ngai na nĩma nĩ ngũhoyaga mathĩna maya mothe ndĩrarĩa nĩkĩ maũndũ maya tũgeragĩra gũkũ gwitũ nĩkĩ na nĩ tũkũhoyaga ngĩona okay ndananjĩra wega ta mũndũ no yes nĩ eka wega tondũ nĩ anyonia no wĩke ũndũ na wagĩte gwĩka ũguo nĩkĩ o hau ngomete ũguo ngĩhoyaga Ngai nĩ ndarĩrire mũno tondũ ndaiguire ruo na ndingĩeciririe sister yakwa no anjĩre ũguo na nĩ ndĩrona nguo iria arokire nacio ahete airĩtu angĩ no niĩ ndanahe nĩ ndarĩrire mũno no rĩ hau ngomete ngĩrĩraga rĩ hau nĩho Ngai aheire rwĩmbo hoya rwĩtagwo hoya ngĩrwandĩka ibuku-inĩ rugaga hoya ũtekũnoga tondũ kĩrĩa ũtũraga ũhoyaga kĩrĩa ũtũraga wetereire no gĩkahinga ngĩũkĩra ngĩandĩka ibuku-inĩ ngiuga mũthenya ũrĩa ngathiĩ studio rwĩmbo rũrũ rũgakorwo rwĩ rwa mbere kwandĩka koguo ndarwandĩkire na ngĩhinga ibuku back in the year 2006 na ngĩhinga ibuku na ngĩhura maithori no ndĩrenda gũkwĩra wiki ĩyo ndiathirire tondũ
I think ona ngai nĩ aiguire ruo nĩ ũguo sister yakwa anjĩrire na tena rĩ ũngĩ provoke ngai rĩ ngai nĩ ahotaga nĩ agĩaga na hinya wa gwĩka ũndũ kana wa kũhingia ihoya ona ihinda rĩu rĩtararĩ ikinyu tondũ korwo sister yakwa ndamũ provoke no korwo ihinda rĩu rĩtingĩakinyire na ihenya tondũ after 1 week he mũrata he mũirĩtu no hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ arata ona ndoĩ maũndũ marĩa tũrageria tondũ akorirwo amenya like ta Sunday ndiũ kana nĩ maratathi meho metagwo Kings ma yellow ndio hakĩnjũĩra nyendetie maratathi gũthũra matana nino na ndanyita bagi ya Kings igĩrĩ ũguo rĩu mau farasi wiki ĩyo ndĩathirire mũirĩtu ũcio agĩũka gwitũ etagwo Njeri wa Mwathani na ndingĩconoka kũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ ekire wega na harĩa arĩ Ngai amũrathime mũno thũ nĩ twakĩũranirwo ndimenya kũrĩa tũraga ĩtaga Njeri wa Mwathani ya nĩ gũgĩkorwo akĩrĩ mũhonoku nĩ wa Mwathani wanyita nĩ andeheire nguo ciihũrĩte paper bag ĩyo ya Kings rĩu ndakorire nginya sister yakwa koguo ũndũ ũcio nĩ waheire hinya wa kuona atĩrĩrĩ koguo Ngai wakwa aretereire aprovoke nĩgetha ahe then my sister nĩ okire akĩambia gũcagũra rĩu ningĩ nguo iria njega ndareherwo kĩmũria kaĩ rĩu ningĩ ici ciatuĩka njega gũkĩra iria ciaku akĩnjĩra no nginya tũgayane ona ndĩragũteithirie nĩgetha ko ndinakwĩra ũguo ndũngĩrahoire so nĩ niĩ ũcio nĩ ndagerera mathĩna macio mothe sister yakwa rĩ no igua nĩ abutirwo wĩra kũrĩa arĩ na tondũ kuma tene akoragwo nĩ mwana mũgĩ ona thaa ici nĩ mũndũ nĩ andũ arĩa marĩaga bahati tondũ ndakoragwo Kenya amenyire niĩ mũtikararĩra rĩngĩ ndĩ muoyo tukĩũria hau nĩ agĩikarire ũguo na mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga twarĩ na thikũ ithatũ tũtarĩ twarĩa twarorete ya kana kũrarĩra koguo we aumire ekĩrire kĩjaketi agũrĩte cube ici cikoragwo ciana ciĩna mbamba thĩinĩ akiuma tũgĩikara tweciririe athiĩ kwa my sister wĩho ũhikĩte na hau hakuhĩ kũgĩra iria tondũ my sister we nĩ akamaga nĩ atũheaga iria kumbe my sister athire mũkawa wĩ hau rũgongo haitũ mũthuri ũcio arugaga mandathi kuma ithaa rĩa 6 nĩ arugaga mandathi ma mĩtu ĩrĩ na cai tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo athuri megũgĩthiĩ kamũng'etho makĩnyue cai sister yakwa I think mũthuri ũcio nĩ amũcogothaga rĩu sister yakwa akĩtĩkĩra advantage hau agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩ riko rĩa mũkawa ũcio rĩarĩ na hau thutha koguo no nginya angĩaumire nja athiũrũrũke athiĩ ahorie cai sister yakwa akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũhorie gatawa athuri matanambia kũingĩra gũtanambia kũgĩa customer ũke twĩke kawama haya nĩ mũthuri wa mwĩra nĩ sister yakwa wamwĩra sister yakwa nĩwe wamwĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũhorie gatawa na hau customer matanoka nĩgetha tũkorwo tweka kawama sister yaku nĩwe ũramwĩra ũhorie na ũrute ngũriko cai ndũgaitĩke mũthuri akiuma hĩndĩ ĩyo ndagĩka ĩyo ya mũthuri kuma gũthiĩ kũhoria tawa sister yakwa nĩ abokerete mandathi mothe jacket ũguo nĩ kĩrĩa nĩ mũcoro no ta mbembe wĩkagĩria ngũkũ na tondũ mũthuri ũyũ nĩ akoragwo akĩmũcogotha rĩ amenyire gũtĩka advantage hau sister yakwa nĩ akĩoire mandathi mothe agĩkĩra jacket-inĩ na agĩcomoka mũthuri ũyũ atanoka rĩu mũthuri ũyũ agĩũka rĩ agĩthiĩ nĩwona nĩ makũhoretie nginya tawa wa mũkawa nĩgetha customer matigoke so mũthuri ũcio okire akĩambia gwĩtana na tondũ mũkawa ũcio wĩ hau haitũ nĩ tũraigua nginya andũ makĩaria rĩ na ithuĩ mũciĩ witũ wĩ hau kĩanda rĩ mũthuri ũcio rĩrĩa onire mũirĩtu ũcio ndarĩ kuo sister yakwa ndarĩ kuo no kũrĩra ambirie kũrĩra rĩrĩa agwatirie gatawa akĩona woma ndĩrĩ kĩndũ akĩona woma ndĩrĩ ona kĩ rĩu no ithuĩ tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere twacokire kũmenya baadaye tondũ twaiguire agĩtana Wambui akĩambia kũrĩra no rĩu rĩ sister yakwa ndarenda ũndũ ũkuoneka no nĩ athekire tũgĩciria nĩ Wambui ũngĩ areta tondũ tũtingĩeciririe kĩũndũ ta kĩu no gĩkĩke rĩu ithuĩ tũikaikara rĩ twarĩ hau nja tũkĩrĩa story arabu hĩndĩ ĩyo nĩ gwakorwo na mweri nja
agakurutira mandathi meri ukaria akane ucio ngi meri akaria nina agakuhe mangi tukorania kai mandathi mararugirwo ndaka niki guku no gucomora uracomora ukahe mundu riria mathirire niguo athekirie akiuga mureciria kureragio niki mureciria muthuri ucio kureragio niki tondu ndigutinda ngimugweta ritwa mureciria ekureragio niki ni mandathi mau muraria ni mutikararira ringi ndi muoyo riu ri muthuri uyu ndangiakiuririe baba kana amwire ndeto icio tondu mwire tu ni eguku blackmail ona ni uguconoka ni egukwira mwire ugue uria arendaga ona kugu ni uguconoka uge yes akiuma hau auma hau ri na ndukariganirwo ni sister uyu wakwa ndarikia cukuru kuria hikite kuria ndathire ria mbere riu ri akiuma hau he muthuri uyu wari mukuru wari guka wa muyetu best yake onake ni amucogothaga muthuri mukuru athiaga ona na kiria na mutirima akirithia ng'ombe sister yakwa uyu nake akimura riu ri kaundu karia uturaga unjiraga twike ri ni ndoka tugeke no tutaneka ne matano muthuri ucio ni aiguite ona muci gwake ni wonekaga ni andu meiguite akimura tutaneka uguo ri amba ne matano akineo sister yakwa ni giki agikira ihenya agiuka nginya muci oka nginya muci akigura mutu na ndu na tukiria no riu ningi toikara ngari akiheana ng'ano iriku mami ni amuhurire muno na kimuranie ndimurerete o na kungikinya ndimurerete o ri ni no here mbere-ini ya Ngai no tiguo ndimurerete sister yakwa akiuga nie ri tutikurarira ringi nie Ngai ahete hakiri cia kuhuthira na tondu nie gutire giko ta kiu ndireka ri ni ni kuhonokia ndirahonokia andu itu ure sister yakwa niwe ucio ni agicoka ningi ni ona wira na agithii uguo agikihika no riu nie nona ndiri o haria ngithoma ngirikia nginya class 8 no ni maremereirwo ni mathomo ni marigire cukuru ngirikia nginya class 8 no riu ndarikia class 8 ri ni ni ucio ndari very committed muno kanitha-ini koguo na muhunjia anyitite o ungiona mwana wike o ri ndungireka ori so muhunjia ni onaga ndi very committed na ni ndahoyaga muno so ndangetekire kundekereria na tondu aumaga Nairobi agoka kanitha gicagi kuma Friday agacoka Sunday hwaini riu tweka kigeranio ri ni amenyire nawe ni gukunyitukia nie we ndahuthagira mai mairima ni ari na mai mairima ndangianyuire na hari ikaraga ri andu acio mahuthagira mai mairima koguo nie ndaumaga na mai gwitu ngamutwarira marui na ni ka distance we ngamutwarira ngathie ngagira mairima maguthambia kanitha tondu every Saturday twathambagia kanitha na tukahoya ni undu wa service ya rucio so muthenya umwe ni andaimire na tondu ndio cukuru ri ni anjiraga ati ni ndaumaga cukuru ndina uniform ngathie home to home fellowship ndiacokaga mucii koguo na ingiahoire rutha cukuru ni ndaheagwo akindaima akinjuria atiriri riu ni urekire kigeranio gia class 8 ubangite atia riu ni in mind joe ndirathi wira wa nyumba utakiri undu ngiingika okay ndigithi secondary gwitu gutire mundu ri wakira hau ni wani ndathoma muno gukinya class 8 akinja atiriri ni ndirenda wiki atiriri uthie cukuru witie form na uihurie kiigua riu ningiahe gibarua kirito kirigua riu niki na riu hani to tarenda nginya guthoma ndirenda riu ri ona kono nyenderi no guthomithia baruthi so meciria makwa matiroka no thome hangi tondu ona primary ndathoma na kiama riu ngiona riu ni yake ni ambia riu kungia na ngihana ndirenda raini ciake tondu riu ndiroragia kigeranio kiriuma ri njomoke thie wira wa nyumba na maisha maria mangi anjirire ndirenda tuhoe ni anjitire power room ni ndirikanaga heka room twaigite kando ungikorwo ni urenda guthi fasting na ndurenda kuonwo ni andu kuu niguo athia okehingira kuu ni anjitire tutanambia mahoya ma thaa 10 akinjira atiriri ndirenda uthie witie form na uihurie ngimura ni ndiguthie tondu ona ndathire gutire mundu ungithomi akinjithie tutituraga tuhoyaga
ndirenda tuhoe na wĩtĩkio ngĩmũrona harĩa wĩtĩkio rutaga wĩra haha ndirona ũkĩruta ndirona ũkĩruta tondũ nake we mwenyewe ndacũthagĩrĩria ngona nĩ hĩndĩ ena family nini nĩ hĩndĩ yambia family na onake ndarora ngona na kono wende gũthomithia ndangĩhota koguo rĩu aranjĩra tũrira ĩna wĩtĩkio na nĩ wĩtĩkio itoĩ kũrĩa ũkuma niĩ ngĩigua nĩ arangia akĩnjĩra ĩhĩthie niĩ nĩ ndagĩthire cukuru na ngĩoya fomu ngĩihũria akĩnjĩra ndĩrenda twĩtĩkie Ngai nĩ ũrathoma secondary noguo nĩguo gwathire ngĩihũria fomu na ngĩgĩtĩkĩrwo no ũrakwĩra atĩ wiki ĩyo twathi kũhoya nĩgetha Ngai eke ũndũ he brother yakwa wandĩkĩtwo kũndũ agĩbutwo wĩra abutwo wĩra nĩ asavĩte ngiri 60 icio nĩcio ciandwarire cukuru nĩngwenda ũheke gapati kau ga gũgĩũka gũkĩrĩkĩrĩria until wakĩrĩkĩria form 4 successfully ndigwenda tu focus mũno na hau high school tondũ no wahota no wa manage kũingĩra even after mathĩna maya mothe no wa manage kũingĩra and we also hope that ndwakĩna challenges nyingĩ kũrĩa high school now that already njĩra nĩ created so let's go after form 4 tondũ na producer akĩnjĩra mathaa maitũ nĩ mathiru ũgũthiĩ ũhoro wĩgiĩ kũina wokĩra hau rĩu officially and whatever bado ndiahotire kuina ona hĩndĩ ĩyo kuina ndahika tondũ niona ndauma cukuru rĩ ndaninanga mĩaka 2 mĩaka 3 ngĩhika ngĩonwo no ambĩte kũingĩra wĩra kana bado okay nĩ ndambire kũingĩra wĩra tondũ ndauma form 4 ndathi kwa sister yakwa harĩa tũkwambĩrĩirie nĩ ndacomoka nĩ ndora ndokire kwa mũhunjia ũrĩkũ tondũ sister yakwa mendaga hikio nĩ mũndũ ũngĩ kũu no ndiendaga nĩ ndona ihinda rĩakwa tikinyi wĩhikĩtio nĩ mũhunjia ndihikĩtio nĩ mũhunjia na ndaiguaga ta mũhunjia ndauma kwa sister yakwa rĩ ndorire ngĩũka kwa mũhunjia ũyũ tondũ aumaga Nairobi agoka kũhunjia gĩcagi agacoka Sundays rĩu nĩkuo ndorire tondũ sister yakwa rĩ mendaga hikio nĩ mũndũrũme wangĩgĩrĩire ndĩ kũu kwao ngĩũra rĩu ndokire ngĩũka gũkũ kwa mũhunjia ũcio kũu nĩkuo ndambĩrĩirie wĩra wa house girl ngĩikara ngĩcoka nĩ ndambĩte ngiuma kuo hanini ngĩtĩrwo wĩra kũndũ ndarĩhagwo wega o house girl no mũtumia ũcio arĩ nyamũ tondũ nĩ anĩtritire ũru mũno na ndarĩ kĩndũ umire andĩha koguo ona itananina mweri rĩ ndaninire kuo wiki 2 na ciarĩ hell tikoguo andũ maigaga Saudi ona gũkũ Kenya nĩ kũrĩ andũ mahana arĩa makoragwo Saudi so ndiarĩhirwo ndiarĩaga na ndagĩka mũico mũtumia ũcio no kũnyingatire so ndacokirio kũrĩa kwa mũhunjia kũu nĩkuo ndaikarire na nginya gũkinya gũka gwĩka ũhiki aya ũguo nĩ gwĩka ũhiki ndekĩirio ndarutirwo gũkũ kanda wa mĩruta kũ twathoma nake kanitha ona ahonokirie akĩngoro kũu ũguo nokire kũnjũrĩrio kwa mũhunjia ũrĩkũ yeni akuĩte ga shopping nayo ngĩmwĩra rĩu kũringana na ndona rĩ wĩna kĩoneki rĩu niĩ rĩ ngĩikara kũu nĩ tweka ũhiki twaikaikara hanini rĩ nĩguo rĩu njane yakwa mbia yoka no mũthuri wakwa ndendaga nduĩke mũini ona ha ti baku wiki na ingĩ matendaga rĩu niĩ rĩ kĩrĩa gwathire na mbere rĩ twarĩ na open airs kanitha-inĩ rĩu niĩ kana gakwa karĩ kanini koguo ndatiga ndakahithia kũndũ niĩ ndĩ wa praise and worship ngathiĩ ngainithia ndarĩkia kũinithia ngainũka nĩ ũndũ wa mwana rĩu mũthenya ũmwe rĩ bishop ũrĩa wa invitĩtwo mũgeni rĩ nĩ oririe atĩrĩrĩ he mũirĩtu ũrainithia ndĩ kũrĩa ofici ngĩnyua cai no ndoka kũhunjia ndiramũkora kaĩ arathiĩ kũ rĩu rĩ nĩaigire ena ndũmĩrĩri yakwa hena ciugo Ngai amũhete ciakwa mũhunjia akĩmwĩra yeye na kana kanini nĩ kwarathiĩ kũrora mũthuri wakwa mũhunjia akĩmwĩra yeye mũthuri wake gũkũ rĩu mũthuri wakwa nĩwe wetirwo akĩrwo mũtumia waku rĩ Ngai nĩekũmũtwara hanene na ũini ũcio naguo rĩ angĩkaga nginya gũthiĩ kũina nyĩmbo we nĩwe Ngai akoria rĩu hau nĩho twambanirie na ũini
Yeah. Maybe ndagika less than 5 no twire nyimbo iria winite na uhutia hanini. Na nĩ nyendete wini waku tondũ na have managed to listen several. Na gwĩciona ndĩ radio nĩ ndanathaka nyimbo ciaku. Wow, thank you. I don't know whether you know or you don't know. I know. Toguo ti ndakumenya. Yeah. No nĩ hĩndĩ Ngai arakĩendia tũcemanie. Nĩguo. Oh, niĩ ya ndambĩrĩirie na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Hoya. Na ngĩruta album ya nyimbo 5. Rĩu ndĩracoka ndĩrarekereria singles 3 kando. Koguo ndĩna nyimbo ta 8 ũguo YouTube. Rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno rwaku? Rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno nĩ rũu Hoya na Kĩrathimo. Icio nĩ nyimbo igĩrĩ citakauma thĩinĩ wakwa. Hoya na Kĩrathimo. Tũngĩthia gĩbungo kĩmwe kĩa Hoya. Hoya rũthiaga atĩrĩrĩ. Ndĩrarwĩkire remix twĩna Tony Cruz. Okay. No nĩ ndarũinĩte hau mbere he rũrĩa rwa mbere biũ. Rũthiaga atĩrĩrĩ. Ihoya rĩa mũndũ ũmwe mũthingu mbere ya Ngai nĩrĩkaga maũndũ maingĩ manene mũno ona ngĩkorwo maitho mamwĩrĩ no mage kuona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga hoya ũtekũnoga hoya ũtekũnoga na kĩrĩa ũtũire ũhoyaga no gĩkahinga hoya ũtekũnoga hoya ũtekũnoga na kĩrĩa ũtũire wetereire no gĩkahinga. Wow. Yeah. Kĩrathimo. Mũndũ wa thĩ rĩmwe no akwendere maũndũ mega ningĩ ona kaya gũikia mbere agagũcokia na thĩ ndũkamũkĩrie ngumo tonga ona kana igweta Ngai atũkũrathima na irathimo ciake arathimanaga ngwĩre nama hatarĩ gĩthimi kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha na ningĩ rĩrĩa twakũrathima ndongagĩrĩra maithori arathima magoro kũrathima na ndorio kĩũria arathimaga atĩ kũmakio nĩ ndaivacani cia ngoma. Ũndũ ũmwe wa iria nyendete mũno makĩria Kĩrathimo na hau niho ndarealizire mũndũ ũyũ ena kĩndũ. Koguo keep it up. Na nĩ njiguĩ kĩno kĩambĩrĩria. So we expect a lot of songs from you. Ndikĩũĩ kana wĩ harĩ wĩini nĩ ministry kana nĩ industry? Ni ministry. Ministry. Yeah. Okay, koguo we nduinaga atĩ wĩini nĩgetha ũthondeke mbeca. Asa. Because okay. Kanjuge yao. No ũthondeke mbeca out of wĩini, no ndũkaũtue atĩ nĩ industry. Yeah. That would be a ministry. Yeah. Nĩgetha ũhote gũkorich kana kũhunjia gospel kana korich na kurehe mĩoyo mĩingĩ kwa Ngai kũgerera wĩini waku. No ũngĩthiĩ kũhe mbeca rĩ. It's okay. Tondũ mũndũ akĩrĩaga harĩa akĩrĩ. Nĩguo. Kĩo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria na no nyende hihi fan waku mwĩrire maybe very soon wameciria atĩa? Niĩ kĩndũ kĩa mbere ingiuga nĩ atĩrĩrĩ. Maũndũ marĩa mothe ũgereire mwĩroreri kana marĩa wanagerera mũtũrĩre-inĩ waku wothe makoragwo marĩ ta nĩ ta we mwenyewe ũkoragwo ũrĩ ta ihiga rĩrenjwo kware-inĩ. Tondũ ihiga rĩu nĩrĩo rĩhũthĩkaga kwara mũthingi. Koguo ũngĩkorwo wĩ weak, mũthingi ũcio noguo ũgakorwo wĩ weak. Ũngĩkorwo wĩ strong, mũthingi ũcio noguo ũgakorwo wĩ strong tondũ mũthingi nĩguo determinaga ũrĩa nyũmba ĩgũikara. So maũndũ marĩa niĩ ndanagerera kana marĩa ũgereire rĩ, reke makorwo me mũthingi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na maũndũ macio nĩ matũmaga mũndũ athiĩ kũraihu. So niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩra mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ TV nĩ atĩ Ngai ndagũtũragia harĩa waumĩrĩire. Na njĩra ĩrĩa ũgereire ti ya mũthiũrũrũko. Tondũ niĩ harĩa ndarĩ tiho ndũraga. Na harĩa ndĩ thaa ici tiho ngakorwo rũciũ. So ndũka expect harĩa ũrĩ thaa ici mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ ũgakorwo niho ũgakorwo rũciũ. So thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere na kũhoya onakorwo rĩngĩ mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩhoya nĩ wonaga ta matarakinyanĩra. So mũthenya ũmwe no makahinga tondũ rĩakwa nĩ rĩahingire. Good, Stefan. Kwĩna latest?
latest rejira rokari ni ruroka no ruru ndirekire remix ni rwejetereire rwambe ruikaikare hanini. Right, wetaga te kule YouTube? Ndetaga Nancy double M. Nancy double M. Yeah. Okay, that's so nice. Gucito gukinya hau. Yeah. Na ndakena muno niguka gutucerera na no nyenda kiugo kia mwisho maybe 30 seconds. Ariria muini uri uraingira thiini wa ministry. Tondu mena expectations ina na muno na ringi ni iraga kumitwo nio ni undu uri ngiariria muini uri ureyukiriria kana urambia kuina ni atiriri nduke expect uine no hitio hindi iyo tondu ona mundu angihiti kana andu aria wona mahitite ni uthia ukarora ukona mundu ahiti thaa ici warora ringi YouTube channel yake ena karugano so nduka expect ati uine wone bio hindi iyo kana ugie ritwa o hindi iyo tondu otoria baruthi atwira ni ati take uinita nduka take tari industry o take tari ministry so akorwo ni mbeca uretha ndugoke wetereire kugia mbeca thaa icio. Okay, yeah, very good. Koguo uini ni gathabari ukoka hora. Yeah, ndugoke atugoka gutonga otherwise ni ugutwika disappointed. Right. Thank you so much Nancy double M. Uguo ni gwetagwo kure YouTube ni ukumucaria wirorere nyimbo ciake na utungata wake na akiri na utungata munene muno makiria na twacokeria Ngai ngatho ni undu waku na twakwendithĩria wega. Wow, thank you. So hena ndu ri ungigeithia? Yeah, no nyende kugeithia muthuri ucio wakwa. Wow. Haya, no nyende kugeithia muhunjia ucio wani supportire na no nyende kugeithia my mom na andu aria aitu tuciaranirwo nao na kanitha mugima uria thomaga wa Grace Christian Worship Church haria Dandora Feast. Right. Yeah, na mafans makwa othe na arata akwa othe arigana ni ciana ona ciana ndacigeithia haria ciri. Alright. Yes. Thank you muno makiria mwirori wa Baruthi wa Thayo TV. Thank you muno makiria Nancy double M. Karibu sana. Kina mbere na utungata. Amen. Asante sana. Tukurekeria hu mwirori wa Baruthi wa Thayo TV ni ngukwira support muiretu uyu mutumia uyu kana muini uyu nigetha ahote gukinya gikiro kiu kingi kia uini tondu there is that part na joki ngatho kuri we wingirite kuri YouTube ugacaria Kenya Movies Channel no ugasubscribe. I salute you. Thank you muno kuri we wingirite kuri YouTube ugacaria Baruthi wa Thayo TV no ugasubscribe. I salute you. Ni kuri gwa Kenya Movies Channel ni ngwenda wingire wambe wirorere thenema turekerire kweretwo The Maids. Ni thenema citonekanaga ikia actwo muno Kenya, thenema international irari horo wigi child trafficking uria airitu wira retwandikaga amwao mahuthikaga na ni mikora kuiyithia ciana ni acha trafficking kwina episode 1 2 na 3 na 4 ni roka no nginya wambe ukirorera icio na immediately waingira ku wambe subscribe before wirorere turi no wirorere ucoke uriganirwo ndukamenya episode 4 ikiingira. Twina magazines ici ciretwo Favorite Magazine ni cia kairetu tutite muno getagwo Suzi wa Favorite Magazine ritarire yaroigire ni ego feature ni nikirona ni nie ndikire hau cover page rugano rwako rwi hau ruraihu muno makiri gwiciro page yakuhia Ngai nyanya I don't know no wega kugura uthome na turamendia ciringi 1000 koguo ikorwo na mwana ungenda thome no wega rimwe guthomaga ngano ciene nigetha ona we ukamenya andu fulani magigakinya hau uramwona ri haria moimite na of course mugeni wako tu urakembia nero ini atiri ndungi. Yes koguo akona wende magazine ino ni uguka inbox yakwa 0798008008 0798008008 na kuri aria menda gutwika distributor indo ta ici kono wende kwendia magazine ino ugathuikare thitwaranirie nigetha guhe nafasi iyo tutie turamenya kana tuguciendia online but if need be we shall also do the same. To nginya ugure magazine iyo 1000 no ugure 2000 support ministry ino ya Baruthi wa Thayo no ugure 5000 no ugure 10,000 thogora wothe ungienda nigetha ugeputo promote orocio korore mwega. Asanteni sana and may God bless you. Amen.